uganire ko none imwe ya icio athiete kuria mwena wa Kibira kuria gukorwo agithie guikiria kura yake mena Aida mutumia wake na ni umwe wa presidential candidate kana ni umwe wale marahuranira giturwa kia president nawe ena gwataniro ya Azimio One Kenya Alliance na niwe mutirithia wake ari Martha Wangari wa Karua na ndakona nginya ballot papers uria maundu maikarite ni ati o mundu ari na munini wake hau oko ni Raila Odinga mbica yake hau ya Martha hau oko ni William Ruto hau ya Rigathi hau oko ni mundu gwitwo Ajakoya na wa Mai hau oko ni Mwaure na Ruthu o mundu na mutirithia wake uguo ni uthie hau umenye no ucio urenda ringi wendo Raila wi Martha ni ukurora wega maundu uria magikarite na nigetha ugitue cira ugitwire guku mwena wa Kibirari ine uria guikarite ni ndakiona ta marehaririria gukorwo magikinyita ugeni Raila Odinga uyu uri ego niguo guthiaga okay kuria mwena wa Kibira kuria Raila Odinga agitanyitwo gukorwo agigikinya ndagikoro yothe kumagia na riu na nigithurano kiria kiragithie na mbere githurano gia kivururi niguo gukorwo mundu agicagura mutongoria uria ngoro yake inyoteire matuko maingi akorwo agithie na mbere na gugitongoria Raila Odinga ni rita riake ria gatano arahuranira giturwa giki kia utongoria wa bururi na agihituka agukorwo ari mutongoria wa gatano wa bururi uyu witu wa Kenya koguo ni githurano gia gatano Raila Odinga akirugama rita ria gatano William Ruto ararugama rita ria mbere giturwa giki kia o president mena muthuri wetu Ajakoya na mundu wetu Mwaure kurudia hiti za kinya kujira rita ria keria keri gukorwo akihuranira giturwa giki karaugira ruda gutoka gwitwo Mwaura ni aurirwo mirigo riu agagitwo Mwaure koguo tuthiite na mbere wega muno makiria no twariria haria hothe ugikorwo ukiri thengio DJG uranjira we ni urikirie guthurana tene nduhana ithwe na poli turi guku studio no tuguthie ni wega muno makiria ni tondu awe uthiite na mbere na guikia kura macaria ukira macaria Kenya ukira gathurane mnyito tirenda andu metoro twathi mathimu cia andu ari othe metoro matiguhota kwarania na ithi turenda mundu athia tabruki kihoto giake ni ukuona kurigana uguo twakorwo tukiuga uhoro wigie andu gukorwo ringi matari na uthuraku uria wari kuo I mean kwiyumiria thuraku miaka yo ya ukavire ndatweria tugukorwo tuki approximate ringi turnout igikorwo ya gicunje kiigana atia guko ne Kibira ni Nairobi Kibira ye Nairobi uyu ni musafara wa Raila Odinga na uria urahuranira giturwa giki kia utongoria wa bururi akihuthira ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance na iria mundu gwitwo mutirithia wake ni Martha Wangari wa Karua Kalonzo Musyoka no umwe wa principals thiine wa ngwataniro ino na nitwakorwo tugikimwona mwena ucio nake President Uhuru Kenyatta akiriona uge thiine wa ngwataniro ino ni tondu Jubilee ni imwe ya iria ithondekete ngwataniro ino turathie tukimenyithagio oro wigie msafaro utori uragithie ni director witu etagwo Poli niwe urakinjira no na gukorwo agikinjira haria tugikinyite na twerekeire kuria mwena wa Kibira kuria Raila Odinga akierekeire Raila Odinga agithurwo gutuika president agukorwo ari mutongoria wa gatano agutongoria thiine wa bururi uyu thutha wa miaka mingi ria koretwo akigeria gukorwo akiyukia utongoria wa kana kuyukia utongoria wa bururi uyu riri rigukorwo rita ria gatano kana tuge miaka 25 kuma hindi ya miaka 20 akigeretie ina akagwa riri ni ria gatano kuma hindi atwagire na wiyathi wa ciama nyingi twagitigana na kiama kimwe na moya gitikira akiuga riu hatiri undu tanganja ikurundwo ndikiri yarega ruoro uguo niguo maundu magikarite na racuthia ndona ugitiri ni ugacirithitio na njira nene kuria mwena wa Kibra kuria Raila Odinga atanyitwo gukorwo agigikinya ndagikoro yothe na no ucio na nikukinya arakinya riu ni hanyani na marigo na akorwo agithie guku mwena wa Kibra kuria akoragwo gikiria kura riu ri matwara na mundu gwitwa Ajakoya nake ni hindi arakia kura yake na ni njui tugukorwo tugithie nginya tukione ekuria mwena wa matungu kuria mwena wa Kakamega
thengio ndatwara nĩ kwa ĩmwe na director wakwa ũguo Wajakoya nĩ ndaracuka mũtĩ wake nĩ hĩndĩ arakiuga no kwenda nake akorwo agĩgĩtongoria. Ndakwĩra Mwaũre nĩarĩkirie gũkorwo agĩthurana na rĩu Wajakoya nĩarĩkia nĩnjũĩ mũroria kũ nĩngũkwethera mbica ciake ihinda rĩtarĩ kũnene nĩgũkorwo ngĩgĩkuonia ũhoro ũcio ta ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũguo rĩu ũrĩa ũtigarĩte ataikĩtie kura yake nĩ Raila Odinga nowe harĩ arĩa marahũrana gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri ataikĩtie kura yake na nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ mũcabara ũcio ndĩragĩkuonia nĩ wake na werekeire kũrĩa mwena wa Kibra kũrĩa etereirwo na njĩra nene. Nĩ ũkuona aya me gũkũ nĩ supporters ake gũkũ nĩ Kĩbĩra na nĩtũgũkĩona ũrĩa ũkorwo agĩkĩamũkĩrwo nĩ jeshi ĩno ĩ gũkũ no ũgitĩri ta ũrĩa ndakwĩra nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona akinya agũthiĩ wathi athuranĩte acoke kiume na nĩgetha mũtaratara ũyũ ũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Tũtigĩtie hanini mũno makĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya kũrĩa mwena wa Kibra na kũrĩa ndakorwo ngĩkũmenyithia atĩ mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkĩamba hama na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere kana akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa ndeto cigĩtariĩ mwena ũcio. Koguo nĩ kuonania nĩ akinya ona okorwo ndaingĩrĩte atigĩtie anyeni na marigũ na nĩwakĩona jeshi ya mwena ũcio nĩ ambĩrĩria gũkĩmũtũnga na nĩgetha akorwo agĩgĩthiĩ gũikia kura. Nĩ Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kana mũhũranĩri president na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance na ĩrĩa mũtirithia wake nĩ Martha Wangari wa Karũa kuma kaunti ya Kirinyaga na ũrĩa ũrokire rĩrĩa marateaga nyina na athiĩ gũthura mũtongoria ũrĩa ekwenda akorwo agĩkĩmũtongoria na obvious hau no tuge rĩngĩ tũtikwenda kũihũria mũno kana kũihũrĩria mũno ũrĩa akorirwo agĩthura no tiga nĩ ma surprises magĩũka nĩguo no nginya akorwo agĩthurire mũnene wake ũrĩa nĩ Raila Odinga. Okay, no acio rĩu akĩerekeire kũrĩa thĩinĩ wa ceceni ya wĩikia wa kura Raila